O rĩrĩ, kanjũ ya magavana ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra mĩnĩstrĩ ya kĩgĩna ĩkiuga kũrĩ na andũ makoretwo magĩthoga mũtambo wa IFMIS na kũimbaimbĩrĩria mathabu ma ũrĩa gũtarĩ. Ũmũthĩ mĩtambo ĩtiganĩte ya thirikari nĩ ĩthogirwo nĩ itoi cia ũthogi wa mĩtambo. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩhanĩkire mĩaraho ya ũmũthĩ kĩhutirie mũtambo wa IFMIS ũrĩa nĩguo thirikari ĩhũthagĩra harĩ gũkinyanĩria marĩhi mayo kũrĩ honge itiganĩte ciayo. Mĩtambo ĩngĩ nĩ rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ nĩruo NYS, rũhonge rwa ũramati wa magoti JSC, ũgendi na ingĩ nyingĩ. Kũringana na marũri marĩa matigirwo nenda-inĩ ici, gĩko gĩkĩ gĩtabanirio nĩ gĩkundi kĩreĩta Cold Electronic Team kĩrĩa gĩtigire gĩthũkĩtie mĩtambo ĩyo ũndũ ĩtangĩingĩrĩkire. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ Akenya makoretwo magĩtetia ũigĩrĩrĩku na ũkinyanĩru wa mĩtambo ya thirikari harĩ kũiga maũndũ ma bata ma mũingĩ marĩ na ũgitĩri mũkinyanĩru. Mweri mũhĩtũku kanjũ ya magavana nĩ yanĩrĩire kwaga kũiganĩra kwayo na ũgitĩri wa mũtambo wa IFMIS thutha wa mathabu ma thirikari cia kaunti cia Kiambu na Kirinyaga kuonania thirikari icio nĩ ciahũthĩrire mbeca kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma thingira wa iregi, kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ wa South Sudan na kũrĩha arĩa maarĩ atongoria a bũrũri mbeca cia ũkũrũ-inĩ. Kumana na gĩko kĩa ũmũthĩ, Akenya nĩ manyũrũrĩtie ũhoti wa thirikari kũgitĩra maũndũ mayo ũndũ ũmwe na maũndũ ma mũingĩ. Kũringana na rũrenda rwa gĩkundi gĩkĩ gĩa Cold Electronic Team, wĩra wakĩo ũkoragwo arĩ wa gũthũkia mĩtambo ya honge na ikundi itiganĩte na nĩkĩo gĩtigire gĩkĩrĩte mbica ciakĩo nenda-inĩ ici. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere mĩtambo ya thirikari gũthogwo, amu mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku nĩ gwĩkũagĩrwo mũtambo wa mĩnĩtĩrĩ ya maũndũ ma na nja wa bũrũri nĩ wathogirwo na riboti cia bata ikĩiywo.